Mweri wa mugwanja mwaka muhituku riria Rigathi Gachagua ari mũmbunge wa Mathira niguo igoti inene riatuire itua ria kuhingiriria mbeca ciake muigana wa ciringi mirioni 220 gũgĩkwĩrwo amũkĩrĩte mbeca icio na njĩra cia ungumania. Kuma ihinda riu nginyagia riu mihango ya uthuthuria wa kumenya kuria Rigathi arutire mbeca icio ikoretwo igithii na mbere, kuria nake akoretwo na cikaro cia kuhungwo mahuri ciĩgiĩ uria egwatĩirio tongo ucio na koguo ndakoretwo akihota gukinyira kana kuhuthira mbeca icio. Riu igoti itogeru niritianirie itua ria igoti inene ria kuhingiriria mbeca icio cia Rigathi amu kuringana na uthuthuria uria ukoretwo ugitabanio na gukinyio mbere ya igoti, mbeca icio ciegwatĩirwo na njĩra nginyaniru hatari na ungumania, na koguo riu Rigathi agukorwo agicokerio mbeca ciake ciothe o rio. Kurerekana Rigathi aigĩte mbeca icio bengi-inĩ ya Rafiki Microfinance kuria acigayanitie akaunti-inĩ ithatu, ya mbere ĩrĩ na ciringi mirioni 165, ya kerĩ na mirioni 35 na ya gatatũ na ciringi 773,223. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.